It's hey, de muraihu reke ngwire. Rije ndaihu. Yes. Hello. Andu a Kinangobu kuhana atia? Kinangobu umuthi. Na ng'ombe cianyu nĩ ndona nĩ noru mũno nĩ irĩaga wega. Ngo kwĩna nyeki. Nĩ ndona nginya ciĩna kĩrĩa haha no menya rĩu nĩ irĩaga waru mũno. Nĩ gĩcoka. Maskwĩmbĩ. So, karibu nduga. Raji okay, Ruga. How are you? I'm very fine, thank you. Salama. Kabisa. Good to see you. Very well. Yes. Yes. Ati de Kinangobu. Karibu kwetu. Thank you so much. Naona gũkũ mũrĩmaga waru na minji. Gũkũ waru nĩguo mũingĩ. Na minji. Na mĩgũnda itũ ĩkoragwo ĩ mĩnoru mũno. Yes. That's good. Yeah. Na niĩ na ũru ndigire ndĩmũcerere gũkũ mwena wa Kinangobu. Ndikuga atĩ ndĩ mũki mũno nĩ njũkĩte handũ hetagwo mĩtĩ-inĩ no nĩ thiĩte Kinangobu ĩno ĩngĩ ya mũrũngarũ ya mũrũngarũ ĩtagwo atĩa? Nĩ turaca. Nĩ turaca. Nĩyo nyamũ nĩyo. Nĩ ũguo mũrũngarũ ndĩ haraihu twĩ haha. Aca. Serious? Very. Na mbondũ mũrĩ arĩmi a iria mũno. Gũkũ ng'ombe ikoragwo na iria rĩingĩ. Ũguo nĩ nguma warega kũmũkinyĩria. Arũme a mũraga tũtikuaga mĩrigo. Arũme a mĩraga tũkĩhehenga. No nginya ũkue at least kĩndũ ta irebe rĩa waru. Ndĩngĩonerwo Uber rĩkĩrwo rĩ. Sawa. Ndĩtũma no mũciĩ. Yes. How are you doing? Mere wĩtagwo atĩa by the way? Niĩ njĩtagwo Wairimũ. Yes. Na sister tagwo Wanjirũ. Twĩna Wairimũ na Wanjirũ. Na nĩ wakĩmenya Wairimũ na Wanjirũ marĩ gatagatĩ ga kenda mũiyũru. Ndiguo? Nĩguo. Yes, matiagĩte ho. They are my sisters from another mother. Mokire njaria gũkũ Kinangobu kũndũ kwĩna rũhuho rũingĩ mũno ndikana nĩraigua rũhuho. Na ndakiuga tũkĩmũgeithie mĩarahũko ĩno. So Wanjirũ. Wanjirũ nĩ ũrĩa Wairimũ. Nĩtũĩ kwa Wairimũ. Wairimũ rĩ. Nĩkuo gũkũ ndehire tambo mere. Ngũrehire wona uma Njabini. Yes. It's just about kuma hau ũcoke ũingĩre kilomita ingĩ igĩrĩ. Ũingĩre kilomita ingĩ igĩrĩ. Ũkore handũ wĩ hathaka hega. Ũkore handũ hathaka. Nĩtwathomaga na andũ a Njabini. Yes. Yeah. Andũ aingĩ mũno Njabini engineer. Nĩtũhetũkire engineer? Tũtikinyĩte engineer na gũkũ mbere. Engineer ĩ mbere. Tũhetũkĩte Njabini. Nĩ Njabini. Kuma Njabini nginya haha nĩ kĩndũ kilomita ĩmwe. Na kuma harĩa tumire kũingĩra nĩ kilomita igĩrĩ. Watu wa Njabini mko wapi? Ndĩrenda kuona andũ a Njabini haha na Kinangobu. Rĩu no mageithanie mũno. Pastor Garoia rĩ, Pastor Garoia imĩte gũkũ. Na nĩkĩo wonire rĩrĩa wahũrĩire nĩ waramũtarĩria nĩ arahota kũmwerethera na gũkũ biũ tondũ gũkũ nĩ mũciĩ. Pastor Garoia hi. Ũndũ kũnyonia Pastor Garoia mũgeithie mũno twĩ mũciĩ kwao. Twĩna gũkũ gwa Pastor Garoia mũciĩ nĩkuo ndehirwo nĩ ngatha ici igĩrĩ Wanjirũ na Wairimũ. Yes. Nĩgetha wa mbere menye kwao na ndakĩrora ũguo ndona gũkũ kĩndũ gũtarĩ jeshi gũkũ rĩ gũkũ ti kwa rũma ndĩrona gũkũ ndiĩ ndĩracemania ona mũirĩtu ona ũmwe ona ũcio nginya ũrĩa atĩ wa kũhetũka atĩ nĩ gũtũmĩtwo gũtirĩ hakuna gũkorwo kũhana ũguo mathire tondũ airĩtu a gũkũ nĩ ega mũno matikaraga nĩ ega mũno nakĩ nĩ atana they are hard working. Nĩ arĩmi ti hard working nĩ arĩmi tondũ gũkũ wĩra waku no kũrĩma. Nĩ arĩmi mũno na nĩ moĩ kũrora mũciĩ maũndũ ta macio. Na nĩkĩ gĩathire na mbere? Wanjirũ ndĩgũthire mũndũ amenya ũrĩa ndori. Ngai nĩ mwĩhokeku. Watu a Kinangobu ndĩrenda kũmuona haha thaa ici andũ a Kinangobu kana arĩa mahikanĩtie Kinangobu kana arĩa mahikĩte Kinangobu. Imagine all the way from Nairobi ndoka nginya Njabini hata nginya irio nginya kĩ nginya iria nginya waru nginya gacai. Seriously haha Njabini hatirĩ mũndũ ũratuona haha wĩ Njabini ũguo ũngĩtwĩtĩra kanyama tũkiumĩra. Kana ndirona nyama no amenya Njabini nĩ haha taũni haha ũguo.
no we hau ũngĩtwĩtĩra kanyama narĩ at least ndigakiume gũkũ theri na no ũngiuga tũgerere hao tari no kokonyu nĩ flyover harĩa Kĩmende ndĩ no tũkĩrĩria ũguo tũkiumĩra it is possible no gũkũ gũtirĩ airĩtu by the way Jesse mũtigathiĩ mũkiuma Nairobi atĩ mũke gwetha airĩtu Kinangop kũ nginya shopping center kũu nĩkuo was kũu tiga arĩa mandĩkĩtwo mĩkawa-inĩ na ona acio rĩ tagũtarĩ na matikandaime ngĩkĩrĩra hau tiga arĩa me M-Pesa-inĩ na Jesse ikaragia Nairobi nĩ kwegega kana tuge makĩambĩrĩirie wahĩtũka Njabini rĩ tuge nĩ kuma hau mbere ngwĩciria kuma engineer gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtigarĩte me college na kũ othe mehithĩte na kũ no Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ na kwenda arutaga wĩra wa kanitha wanyu tũimĩte gũkũ Tabitha James oimĩte gũkũ ũguo me Nairobi ũguo matiendete kũrĩma mũno no nĩ ndaigua nĩ ngatha he handũ tũkwarĩtie ndaigua nĩ ngatha nĩ ngatha nĩ kwĩra icio twĩ nawe kahora ndaigua andũ a gũkũ nĩ ngatha no gũtirĩ ũbataga gũkorwo na andũ ngatha na matirĩ kuo rĩ ona ũkarigwo nĩ atĩa wega atĩ airĩtu mehithĩte corona airĩtu a Njabini mehithĩte corona Mũndũ wega gũkũ nginya ingĩ turaga ndũrigagwo nĩ mũirĩtu wathamĩra Nairobi ndũrigagwo tau niĩ ngiuma cukuru tondũ ndaingĩra turaga rĩ yanungaga marigũ cabaci na wakona nĩ mũirĩtu ũkuĩte na kabici nĩ ngũriganio nĩ kĩndũ kĩngĩ gũkũ nĩ gũkona cabbage nĩ nyingĩ na carrot okay that's good tũtigane na airĩtu a Kinangop no reke tuge we nĩega but Kinangop gũtirĩ idolers nĩguo Wambui aroiga nĩkĩo itanona airĩtu kũu bara makorwo me mawĩra-inĩ ũguo nĩega na ciĩ barũa tũtige kũmetĩkĩria gũka Nairobi mũno matirekagwo maikare ũguo makorwo moirwo tene makoywo gĩcagi o gũkũ ti gĩcagi o harĩa macemanio nao ũguo me demand mũno no makĩrĩ tũkwembe matirigaga Nairobi na ingĩ ao mekĩra mĩbuto matikoneka nĩ tũkĩrĩa ndĩrona inyuĩ mwĩna mĩbuto afu nĩ moĩ gũkũ nĩ kũrĩ karũhuho so rĩu kũrĩa matũraga na majake ĩthĩ ũkuona no we nĩ ũreyonera example haha niĩ matinanjĩrire hũrirwo nĩ karũhuho gũkũ no Ngai no mwĩhokeku rĩu na kũratuĩka yo nĩyo mbĩrũ ĩrĩa ĩkuo tweterere ngĩ nĩ kũhingũrwo very soon Sophie Joe mũcoki kwerwo atĩa rĩu rĩ karibuni sana andũ a Kinangop na andũ a Njabini andũ a engineer kũu guothe ngũkorwo ngĩhungura ũguo tũima gũkũ nĩ ngũkorwo ngĩhungura na gũkũ no rĩu nyambire kũrehe mwĩte nyarari tiguo nyarari rĩu nĩ ta sister ciakwa twĩ kũrĩa Nairobi na nĩ njugire ndĩmacerangie no tondũ manjethete kĩndũ mĩeri igana mĩeri ĩtatũ nĩ manjethete mĩeri ĩtatũ no ndamera ũmũthĩ with one condition ngũkanja interview ciothe no na inyuĩ imagine ngĩkanja interview ciothe cia Mandi rĩu ũmũthĩ ndirĩ Nairobi ona hanini ndĩcoka Nairobi ũtukũ ndakiuga ndĩma company mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngĩone nĩ indo irĩkũ icio maratũraga manjĩragĩra twĩ Nairobi ciĩ gũkũ na nĩkĩo Wairimũ haha Wairimũ rĩu no ngĩraheana ũhoro haha tũrĩ hena mũgũnda wa bata mũno mũgũnda mũnoru hena ĩka 5 acres na ũhutĩtie nginya rũĩ haya kuma hau oka wĩikũrũkĩte nginya rũĩ ũngĩthiĩ wĩikũrũkĩte ũthiĩte ũkahutia rũĩ na nĩ mũgũnda mũndũ angĩhota kũrĩma many things tondũ Kinangop is a very fertile land nĩ kũndũ kũnoru reke tuge ũguo na ndarora gũkũ ndona andũ aingĩ rĩ andũ arĩa mahandĩte waru na minji cihana mwanga no mbembe ndĩreka wega gũkũ andũ aingĩ matirĩmaga mbembe ona mbembe iria ũkuona rĩ ikoragwo ihandĩtwo tu cia ng'ombe mahuti ma ng'ombe most of the people andũ arĩa aingĩ rĩ marĩmaga waru na minji na kabici
na karati tondu tĩri wa gũkũ nĩ wĩkaga wega mũno nĩ ũndũ wa indo icio. Okay, na tondu nĩ mũkoretwo mũkĩndanga mũno baruthi twethere mĩgũnda mĩnene to cia 50 by 100 ndĩna ĩka ici ĩka 5 ũguo we ũngĩenda kũgũra ciothe cirĩ ĩka 5 Kinangop ĩno niĩ nĩ ndendete ndokĩte na handũ na haha hetagwo mĩtĩ-inĩ no hĩndĩ ĩyo ndiarĩ kĩndũ no he mbica yakwa yanyonagia handũ tũngĩkombora tũrĩme no ngĩigua itarĩ na mwĩto ũcio wa gũkombora mũno ndendaga kamũgũnda ingĩgũra hotage kũrĩma ũguo nani no ndĩroka gũkũ tondu ũndũ ũrĩa andũ aingĩ matoĩ nĩ atĩ Kinangop nĩ mũciĩ wa waru, karati, kabici, minji ũguo nĩo mahũnagia thoko ta ĩrĩa ĩ harĩa ũguo soko retwo mwerevu soko mpya retwo soko mpya Gĩthũrai kũrĩa Marigiti ũguo investor wĩ hau ũĩ bata wa kũrĩma ũkagũra ici ĩka 5 na itirĩ na goro by the way ĩka ĩmwe nĩ 1.2 1.2 na nĩ ĩka 5 icio nĩ cigana njĩra wekĩte mathabu milioni 6 6 million wa ĩka icio ĩka 5 niĩ no nyenda mũndũ ũmwe o ĩka ici 5 wike no kũngĩkĩaga rĩ angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda handũ ha kũrĩma woe ĩka ng'ima na no igua ti haraihu na Njabini actually kuma Njabini gũka haha no tugire nĩ kilomita 3 tondu kuma Njabini gũthiĩ Njabini taũni gũthiĩ harĩa tũraingĩrĩra harĩa rĩu rami rĩ nĩ kilomita 1 then kuma hau gũka harĩa mũgũnda ũrĩ nĩ kilomita ici 2 so kuma Njabini taũni gũka haha nĩ kilomita 3 na nĩ handũ hega handũ hahoreru gũkũ rĩu gwakĩtwo nĩ andũ gũkũ guothe nĩ gwake nĩngũkuonia ngũthiũrũrũkĩria kamera nĩgetha wone na thutha wa kuongerera wega nĩ ũkuona jirani ndika nĩ kamera nĩ ĩrahota gũkuonia jirani wĩ haha haha hena ũngĩ harĩa hena ũngĩ hau hena ũngĩ haha hena ũngĩ harĩa rĩothe nĩ jirani ũguo nĩ kamũgũnda kehega kahoreru kahutĩte gaturumĩte rũĩ we ũkwenda mũgũnda ũyũ ĩka ĩmwe nĩ 1.2 wenda ciĩ ĩka 5 tondu nĩ mũgũnda wa ĩka 5 nĩ fact title ndona yandĩkĩtwo ĩka 5 title nĩ ĩmwe ũguo no kũngĩtuĩka kwenda ĩka rĩ no tuĩke subdivision no kũngĩtuĩka kwenda ĩka 5 nĩ transfer tũgwĩka immediately ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũthiru kana tiguo mũndũ gwĩtwo Wairimũ mũndũ ũkwenda wĩ wothe ĩka 5 yes no tuhote kũmũnengere almost immediately na mũndũ ũngĩkorwo akĩenda ĩka ĩmwe na no tũmwĩkĩre subdivision and in Nyandarua those processes citikaga tene rĩu rĩ he mũndũ anjĩra atĩ na wĩrie ageni aku merute kwaria Gĩkũyũ nĩ menyire no mũriuga mekĩte ũguo airĩtu aingĩ moima na gĩcagi rĩ mathiĩ Nairobi nĩ mariganagĩrwo nĩ Gĩkũyũ unlike men tondu ũmenye aya mathiaga matirathũkũma o nĩ kũrehe so aikaraga handũ rĩu maita maingĩ ndĩrekora akĩaria Gĩkũyũ matingĩmenya Gĩkũyũ aya no ngegeri kũmabundithia Gĩkũyũ no gũteanga matha no kwa moimĩte gũkũ rĩu mũtikamatuĩre mũno tũkwaria Gĩkũyũ gĩothe nĩ kaba ũkorwo na indo nyingĩ na ndũĩ Gĩkũyũ no nakĩo nĩ tũkũgeria kwaria Gĩkũyũ yes rĩu ũyũ nĩwe mwĩhĩre ũthaka mũno andĩ agũkũgeithia ro rĩu ũyũ nĩwe mwĩhĩre rĩu Gĩkũyũ kĩo na nĩkĩo wasi tũtingĩkĩhũthĩra for now twambe tũhũthĩre gĩkĩ kĩho rĩu rĩ gũkũ nĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria kũrĩ mũndũ wothe ũreciria kũrĩma by the way nona we wĩciragia gwaka handũ haraihu na Nairobi it is so nice place ũkorekie mũciĩ haha mũciĩ wa retirement that is it mũciĩ wa retirement no tondũ andũ arĩa aingĩ mananjĩra mĩgũnda mĩnene na arĩa mananjĩra ndĩmarehe Kinangop na nĩkĩo gĩtũmire Wairimũ ngũcagũre tondũ thiĩte ngiumagĩra Nairobi ndĩrathiĩ ngiumagĩra Nairobi nĩnjũĩ nĩ hakoretwo hetirike mũno no ndĩrathiĩ ngiumagĩra Nairobi tondũ ndĩna mĩgũnda mĩingĩ nginya kũrĩa nĩ mũndũ nakũ no ndona nyambĩrĩre Wairimũ tondũ anjĩra ta mĩeri 3 akĩnjagaga no ndamwĩra ũmũthĩ ngũ sacrifice mũthenya wakwa nĩgetha njũke gũkũ njĩrĩre mũndũ ũrenda handũ hena ĩka 5 nĩ atumia aingĩ mũno manahũra ndiĩ nĩkĩĩ tũma atumia nĩ aingĩ mahũragĩra nĩ aingĩ manjĩra bũrũri ko tangĩnjethera mũgũnda ingĩrĩma so we wĩ diaspora we wĩ Kinangop na nĩ ũracaragia mũgũnda we wĩ Nairobi we wĩ harĩa hangĩ hothe thĩinĩ wa Kenya ndakũrehe mũgũnda-inĩ mwega mũgũnda wĩna taito njĩkĩte search ũguo ndũkĩgwo wĩna wasiwasi nyambaga gwĩka search mbere ya kwanĩra mũgũnda na gwĩtuĩra tuĩria kwĩ jirani in fact korwo gũkũ nĩ kwene tũtũngĩingatĩtwo for now ingĩrĩmwo ingate tondũ andũ arĩa makĩrĩire haha rĩ kuma rĩrĩa tũkire rĩ ti mũndũ ũmwe kana erĩ nĩ aya mararĩma gũkũ mũgũnda ũyũ ndanengerete mũtumia wa ndigwa nĩwe ũrarĩmaga mũgũnda ũyũ tondũ gwa kahinda nĩ ndarĩmĩtwo nĩ kũhota kũrĩma ndĩ Nairobi
no riu ihinda riri kota ngiune imagine ati akiremwo ni kurime Nairobi eno ni ngiukaga o weekend ingetha andu eri ndimake mathogothanĩrie kanyumba haha arabu ngokaga o weekend ni kai guko ingikona ndirahunia Nairobi eka ithano ndageretie no ni kuria ndirari na mawira mangi Nairobi no ihinda riri ria covid irakorwo mawira ni mathukite muno riu nona riu mundu endaga kuoya kiria enakio by the way ndinakuria kiuria niki kiratuma endie mugunda uyu tondu ingi ni wamenya ni makiendaga kwirwo gitumi gia we kwendia mugunda uyu tondu kwendia eka ithano ti kaundu kahuthu kenjuge ni ndirari na mawira turarutaga maundu ma biashara na ni ndutangite biashara ukahinda no riu kuringana na ihinda riri ria covid ri miaka iyo iri last year na mwaka uyu ri mawira mako ni mathukite muno riu tukona ingihota kwendia mugunda uyu ri ni ukuhota guteithio na ringi gugithomithia ciana na maundu mangi tondu mundu ayakirie nakio so we urenda mugunda wa eka ithano mugunda ndoka kuona nigetha njikire gwira ni njikite search na maundu maria mangi mothe ona before tuthiete rera-ini no njarangitie na njirani iganona niguo gutigirira mundu uria kugura mugunda uyu ni agura kindu kiega na tondu mugunda uyu ni ndawona na korona uhote gukinya ha njirani tigaitoi kana no etikire nyonanie waru cia haha mbere wone tu waru uri ihana ngwiciria ona ndungicokia ndungi wona waru cia haha mbere itu uri ihana na tondu hega video ndakuera karia ngucoka gwikirire baadaye hope ni ukuhota kuona wega uria kundu gukuhana toiga twi Njabini ni Kinangop na Njabini ri kuma Njabini town ya rugongo kuma Njabini town guka ha ni 3 kilometers part ya kilomita 1 ni rami ucoka kuingira haria rami iyo iri ni kilomita 2 guka haria mugunda uyu uri oguo wewe kwenda mugunda uyu wa eka ithano na o eka ni 1.2 million oguo iko no wende wothe wi hamwe ni ciringi milioni 6 na ngwiciria ungiwoya wi wothe hamwe we na advantage tondu mugunda uyu guka wigirira irio ukuigirira irio wi wothe na ni ukuona value njega muno makiria so we wendete Kinangop andu ire matuire mahuragira thimu baruthi njethera mugunda Kinangop baruthi ni turenda guthie Kinangop twethera mugunda tungirima twethera mugunda munene nikendoka gukuhe mugunda wa eka ithano na ciringi milioni 6 peke yake eka ithano no ungikigwa ndukuhota kugura wothe no ugure pa eka ciringi milioni 1 na ngiri magana Amerika na 1.2 na tutirari uhoro wa 50 by 100 iria ngwiraga Nairobi ate ciroima 1.5 ndirari uhoro wa eka ikoragwo na buroti 8 ungigicoka uture njira watigwo na buroti 7 so ta imagine wina eka wandu rabatara njira tu ni gwaku ndirabatara njira ni gweturira njira na macembe ni uga ndikiragira haha no anyita so Rucia Mwaura uga Njabini ni kwao Rucia Mwaura tukire kwanyu mirijie Mwarori hapo ni Kinangop wapi toiga ni Njabini huko na kujua ni kupoa sana ucio ni Koi Wings thank you muno Koi Wings thank you muno Koi no ucio ungi mimi nahamia Njabini nahamia engineer Jeni kanuthura thamira na haha uguo mbere thank you so much so wewe interested ona ndigukwira hurira nigetha kungigatuika ateti mwega ni nguake murigo so we ukwenda ndirenda wa uhurire ari nie namba ni 0798 008 nie ni ukuhurira nigetha ngunyitithania na mwendia maundu macio mangi na hatire broker ti atete urahurira ngunyitithania ati tuhe na broker aca njenda kaingi mudiri na nie niki nigetha kiuria giothe ugubatara ri ni ukuria sawa clarification yothe ukwenda ni ona ngienda njigare na taito tondu gukire taito ndinacio nyumba ndirakwirire guo taito cia andu ingi muno ndinacio nyumba moigire matirenda kunengera andu ao riu ni njigara nacio no mundu okaima na kuria akon ni ihinda riake rithira ukanga munengera taito yake so ona ngiende tumwo no gutumwo na njira yothe kuria hari ari otwituma na DHL kana njira ingi yothe ri ukwenda so mundu kwenda tikia menyete kwendia cia so no cio mugunda munene eka ithano wa kurima kana kundu ngiaka retirement home uige ng'ombe uige uhiu witagwo uhiu waku uige uhiu waku tondu nakwira ng'ombe iria ci guku ba na riri uria cinaguo ni ndika ni ndu wa kuria mahuti ma mugunda ng'ombe cia guku ni thaka muno na by the way county ya Nyandarua
niwe ari na record nene makiria cia kwendia iria. Mayango akoragwo mũrũngarũ etagwo Njaũ. Mayango etagwo Njaũ, mũndũ we mũrũngarũ wega kwa shabiki munene wetagwo Gĩtawa Magogo cio nĩ Mayango. Riu brother yake ũcio wetagwo Njaũ ari magairia na andũ aingĩ nĩ mamũĩ ona wekaine Njaũ wa iria. So mũndũ wothe wĩ Nyandarua nĩ ũyũ ũhoro wa iria. Ũguo ũngĩũka gũkũ ũguo kũiga ng'ombe nĩgetha wendagie iria, that's okay. Na mahuti gũkũ ndĩona nĩ maingĩ marahanda nginya mbembe, na kenda atigĩte akĩhanda mbembe cia kũhe ng'ombe nĩ ũndũ wa iria. Harĩ kahuti kangĩ ahandaga kanjĩra kau nĩ ngũci nĩ ũtio nĩwe yo. So gũkũ nĩ mũciĩ wa iria na waru na kabici na matharũ na spinach na karati kĩrĩa gĩothe na minji. So wĩna mweke mwega wa kuoya mũgũnda ũyũ, na by the way ngũmwĩra akorwo ndĩna mbia nĩ okay, ndiaiga ndiri twamba tũnyitane wega ndiaiga ndiri no rĩu hakwa niĩ ndirenda ĩka ĩmwe iria ndĩnacio no gũkorwo no cikĩigana ĩka ĩmwe, no ndirenda ĩka ĩmwe, ingĩenda mũgũnda mũnene nene. So korwo nyuma na mbeca personally niĩ nĩ ingĩawoya tondũ nĩ nyendete kũrĩma. Ndakwĩra ndathiĩte handũ hetagwo Mĩtĩ-inĩ kũrora mũgũnda, na hĩndĩ ĩyo ũrĩa twathiĩte nake rĩ endaga tũkombore tũrĩme, reke itegĩthiĩte ngakora ũrĩa waru ihana green kũu na minji. Anyway, haithuru ngĩcoka ngĩona ndienda gũkombora, kaba ngũrĩte wakwa nĩ mage wĩ wakwa nĩgetha ngorwo na mũndũ gũkorwo site gwakĩra ahotage gwĩka atĩ. So mũndũ wendete kũrĩma Kinangop Njabini nĩ kũndũ gũthaka mũno mũno mũno. Ndakwenda by the way ndiĩ ndoka Njabini ndiĩ ndakinya nĩ gũthaka na ikonda no ndanagerera no ndiĩ ndagĩa na mweke wa kũrũgama Njabini kana kwĩrorangĩra. Mirĩnjimo it's a promised land of milk and honey. Ndakwĩra ma na andũ arĩa marĩmaga gũkũ tondũ nĩ makĩũĩ mana kĩmona mũgambo wa mũrĩmi, mana feature ingĩ mũno kuma gũkũ Nyandarua, ona makaga mũno ndona Nyandarua ĩgĩcokia mathabu atĩ kwĩ mbeca iratigarire cia financial year. Ngamaka mũno ngarigwo mũracokia mbia handũ hamwe empower andũ a gũkũ mahote kũrĩma na njĩra nene mũno makĩria, tondũ ngũciria gũkũ kwanyu ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa kaunti ĩno. So we ũkwenda mũgũnda ũyũ wa ĩka 5 na no ũkĩũgũre wĩ wothe ĩka icio 5 nĩ mirioni 6, no kũgĩtuĩka kwenda pa ĩka nĩ ciringi mirioni 1 na ngiri 200 tũwĩkĩre transfer ũhoro ũcio thire. Na ndikĩo kana hena kaũndũ kwenda kuongerera nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩkorwo akĩenda kũmenya locality ya gũkũ. Ngũciria ũguo kugĩte kuma harĩa Njabini harĩa hetagwo Ciondo Ciondo village wana wambata Turasha Bado tuhero locality ya kuma Njabini gũcoka na thutha na ha Njabini gũthiĩ na mbere kuma Njabini rĩ ũgũthiĩ ũgatu just one ũgũthiĩ kilomita 1 warĩkia rũĩ rwa Turasha rĩ no bump ĩyo hau nayo niho kũingĩrĩra kuma hau gũthiĩ na mbere nĩ kuna kũ mbere rĩu kuma hau rĩ the next town ĩrĩa ĩ next nĩ Engineer na nuna bara yothe nĩ njega na nĩ hũrĩtwo rami. Nĩ kũndũ mũndũ angĩhota ona angĩkorwo aikaraga kũnene no ahote ku access ekũhota gũkinya gũkũ bara ti njũru. Na nguga mũndũ ũrĩa ũkũhota kũgũra mũgũnda ũyũ nĩ egũkorwo nĩ kĩrathimũ ekwĩyonera tondũ nĩ mũgũnda ũkũmũteithia. Alright, so ndiĩ kana he kiugo mũndũ gwĩtwo Wanjirũ angĩongerera. Wanjirũ no ageithanie. Wanjirũ salimiana nĩgetha kaguci no rĩu kanyite ũguo nĩ ũndũ wa rũhuho ngarĩ gũka hold acaki ũguo anyita ũguo rũhuho no rũgũka kanyite ũndũ gate gwĩka ũrĩa kahithe ũguo. Good, very good. Yes, geithia andũ. Hello. Aya gatomwonie taito Wanjirũ akĩgeithania. Tagwo Wanjirũ nĩ njũĩ Gĩkũyũ ti atĩ ndiũĩ Gĩkũyũ nĩ njũĩ hanini nĩ ngeranagia nakĩo tondũ nĩkĩo gitũ Kinangop. In fact, my sister, Barothi, our brother, and tukenete nĩ tondũ wa gũka gũkũ tukĩmuonia indo njega kana gũkorwo gũtiumagaraga gũkũ nĩ Kinangop na heri kĩndũ mariganĩrwo andũ arĩa matũũraga Nairobi mendaga kuma na gũkũ nĩgetha gũkũ kwĩna nginya ng'ondu gũkũ nĩ maruta gĩkinya gũkũrĩre ng'ondu gũkũ indo ciothe gũtirĩ kĩndũ gĩtethikagĩra na kũndũ gũkũ nĩ kwega waigua gũtirĩ na irĩtu rĩ moyagwo nĩ tondũ wa mwaga ũrĩa wĩ gũkũ gũthiĩ kũngĩ kũndũ gũkũ nĩ kwega nĩ kwega mũno. Ĩno nĩyo taito cokia haha ndĩgathiĩ na rũhuho cash crop ya gũkũ ĩngĩ nĩ rũhuho
airĩtu gũkũ matingĩ survive gũkũ na rũhuho nĩkĩo mathiaga Nairobi tondũ gũkũ no gũkũ me mĩrĩ nĩ ũndũ wa waru rĩ ndũngĩthi na rũhuho rĩu ta ithuĩ a Mũrang'a rĩ nĩ ndaikara njikarĩte ta na ngete bureki tũthiĩ ndagĩka o yothe so ũcio nĩ Wanjiru nĩ sister yake na ndĩmarutire Nairobi tondũ kũndũ gũkũ nĩ kwao na ndakiuga njoke nĩgetha ndĩmonie handũ hega ũngĩhota kũ invest na wambĩrĩrie kũrĩma immediately ũtekũrio nĩ mũndũ kĩũria ũngĩgua kũrehe ng'ombe ciaku woe ĩka ĩmwe uge ĩka ĩmwe nĩ ya kũrĩithĩria ng'ombe ĩka icio ingĩ 4 nĩ cia kũrĩma ndĩrona tũwaru twĩ haha ngaigua cama we nĩ tũtukanu na minji itukanĩte na minji itukanĩte na minji ndiĩ kana nĩ ingĩhota kũmagucĩria ta reke nyone kana nĩngũhota gũkũgucĩria nĩgetha wone kĩrĩa ndĩraria ũhoro wakĩo ke tuone yes hena tũwaru twĩ haha ũguo ndiĩ kana nĩ ũkuona wega gatagatĩ ka mbembe iria na ici rĩ hena waru ciĩ hau tiga ndorore mbembe kana nguere kamera na igũrũ tondũ gatagatĩ nĩ ũkuona ũcio nĩ wona hena waru ciĩ hau thaka mũno no nĩ ngũkuoera video wona twarĩkia nĩgetha wĩyonere mwago mũnene so kũhakuhĩrĩria nĩ inyuĩ mũraihĩrĩirie kumbe nĩ inyuĩ mũraihĩrĩirie nĩ rĩu maragĩtuona wega agĩkwĩra gũkũ reke ngwĩre karoho nĩko kaingĩ nĩguo karege gũkũ rĩ indo cia irio itingĩkũra nĩ rũhuho harĩa mĩtĩ-inĩ hau ndendaga gũkombora reke ngwĩre rũhuho rũrĩa rwarĩ ho no ndigua rũtikoragwo kuo mũthenya I mean daily that is so we ukwenda kuigithia guko twakwira ĩka ĩmwe nĩ 1.2 so wenda ĩka 5 tondũ mũgũnda no wa ĩka 5 nĩ ciringi milioni 6 nini nĩ ũkũhũrĩra namba nĩ 0798 008 008 0798 008 Grace Ludanga rori kana nĩ kũrĩ maĩ nĩ maingĩ mũno ona mũgũnda ũhutĩtie rũĩ na tika rũĩ nĩ rũĩ na kũrĩ ona maĩ kuo kwenyewe na gũkũ kwĩ maĩ na tigana rũĩ maĩ gũkũ nĩ kũrĩ nyanda gũkũ gũtiaga maĩ ona tũnini so no ngĩkenda ma rũĩ nĩ ũndũ wa gũkĩrĩma makĩria rĩ to gũkĩgucia na nĩ kuraga hingo ciothe ona ndĩcia nĩ kwĩrĩgĩte kura kũringana na ndona harĩa rĩ seasons ikoragwo ya mwaka wothe mũndũ ndarĩmaga rĩmwe kwa mwaka ndiĩ ndakora gũtarĩ kũhanda irio mĩeri yothe so we ũrenda kũrĩma be sure atĩ gũkũ gũtigũkũ disappoint wapi huko Farodhi nimeingia late kuna mtu wako Australia anataka shamba kubwa please na TV by the way to ucio wiki mundu gwetwo Golden Bazaars gitumi kiria gitumite njethane na arata yakwa ni tondu ni ngoretwo ngiriceive thimu nyingi muno makiria andu ingi ni marenda migunda minene matirenda uciea na ni moyo winyu muhuragira thimu na ndiramurire mwambe muhorere nigetha ndimurehe kundu mwambe mukuone uria kuhana ucoke nywe mutwetua kundu guku ni wothi ni nyambite guthiururuka guku ngagituiria na ni uyi we ni ndakwirire andu actually endagia 1.5 per acre ngimora riu ri no nginya ndĩkĩmarĩrĩria tondu ningi ni ngĩamba gwĩtwĩra tuirie ngaigua jirani arendio na turage stick na bei ya 1.2 bei turamenya wa mbere ni affordable na noiguo ni in terms of acre ti plot ya 50 by 100 turario horo wa acre uguo wewe interested Golden Bazaars ikohe mundu rabatara please ekati Victor Jiro hi Farodhi I'm buying 1 acre wait for my call sir thank you so much mundu gwitwo Victor Jiro no igua ni cia githie ni cia kembĩrĩria kumagara uguo no ciatigara acre 4 so wenda handu hega ha kũrĩma na niĩ personally Wairimu nĩ ndakwĩra very soon nĩũkũndehe Kinangop ndikĩũĩ Kinangop wega no personally nĩ nyendete ũrĩmi ona korwo nĩ wathikĩrĩirie tũkĩaria na director wa Golden Dream ndaiguire ngĩmwĩra nĩ ũndũ wa neighbor ũcio wa kũrĩa tũrendio ũguo ararĩma niĩ nyendete ũrĩmi mũno by the way niĩ ona no retire njũke ndĩritaithie niĩ mwenyewe njũke nĩme tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wendete ũrĩmi ask most of the people arĩa marĩmaga they know the benefits na advantage ya ũrĩmi Muhammad Ali Farodhi wacha nikutume kwetu uko karibu aya uguo no hawithi na haha ni our neighbor Alice Mugwero strong woman Farodhi horo aya horo gwitũ nĩ na kũu moria rironi nĩkũ Jehova ĩkaĩ Alice Mugwero nĩ ũrĩa ũkũnjoi mũthuri wake kana nĩ arakirio gadget Francis Alice ndũgĩtũmane ona okorwo nĩ twaru ngũkĩoherwo atikaba njoke ngũgaĩre ma mũndũ witũ kana karati kana karati ĩni so mũgũnda ndoiga nĩ wa ĩka 5 Kenya mbere mwĩre harĩa tũrĩ kũhe details ciothe rĩngĩ ndoiga twĩ Njabini
Njabini town nĩ ha rũgongo. Kuma Njabini gũka harĩa mũndũ araingĩrĩra nĩgetha ũingĩre kwĩ mũgũnda ũyũ nĩ kilomita 1. Kuma hau rĩu rami-inĩ kũingĩra harĩa mũgũnda ũrĩ nĩ kilomita 2. Mũgũnda ũyũ nĩ wa ĩka 5. Nĩ ĩka 5. Ĩka icio 5 rĩ, tũgakwĩra ũngĩgũra ciothe nĩ milioni 6. Ũngĩgũra ndũkũhota kũgũra ciothe no ũgũre per acre. Per acre nĩ ciringi 1.2 million. Na nĩ handũ hega. Gũkũ ndakora ng'ombe cia gũkũ ciena riri gũkĩra mĩgoco ya gwitũ. Nĩ mĩgoco nĩkĩ? Nĩ he ng'ombe ũngĩcemania nayo ũre. Wĩciĩtie nĩ ngui hũtu. Ndĩtagwo ng'ombe hĩnju, ĩtagwo mũgoco. Nako gacaũ kahĩnju nĩ kamũtikai. Nĩkĩo gĩkũyũ kĩrĩa tũrerwo. Kiuga ng'ombe hĩnju. Ati Peter Kamũgũro, brother, is the lady in yellow your sister? You both look alike. Aya. Ndakwandĩkĩra tũthama taitũ hau. Ndandĩka taitũ atĩa? Meet my 2 sisters from Kinangop. Period. Peter Kamau, you now have the answer. Wĩna anja. So nĩ kuga woka gũkũ ndũrĩte. Na indo ciaku cia safe. Na arĩa marakwenderia ti andũ o ũguo. Wanyita ũhoro ũcio. Na taitũ tũtiakuonia nĩ weno. Ũguo no transfer tũgwĩka. Taitũ ĩno yandĩkĩtwo ĩka ciothe 5. Ũguo kũngĩtuĩka kwenda ĩka. Ũngĩenda ciothe 5 no transfer tũgwĩka. No kũngĩtuĩka kwenda per acre rĩ. No process ya gũ-subdivide na ihenya mũno makĩria in less than a month ũkorwo wonete taitũ yaku. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na niĩ nyendaga kĩndũ clean. Nikio njĩkĩte search ya taitũ ĩno nga make sure mũgũnda ũyũ nĩ clean. Atĩ ona marĩ itũrĩ no nginya weke mathabu ũrore wega tondũ thikũ ici andũ aya mahĩngĩcĩtwo nginya nĩ andũ ao. Aya andũ morie. Aya ũragĩtũma mbia ciaku. Tarĩu hakĩrĩ mũndũ ũngĩ wanjĩrire atũmĩire mũndũ wao mbia. Amũgũrĩire kũndũ atangĩaka ngurumo. Ithuĩ tũtiraga kũhitha. Tũrakwĩra mũgũnda ũyũ ũthiĩte ũkahutia rũĩ na nĩ mũgũnda mũthaka. Haha gũtirĩ kĩndũ na ti ngurumo ta ciana kũrĩa gwitũ. Ndĩ gwitũ Mũrang'a gũkoragwo gũikarĩte ũguo. Gũkoragwo gũikarĩte ũguo. Wanyita. Ona kwanja nĩ flat wothe. Ĩno ndũngĩmĩta ngurumo. Ĩno ndũngĩmĩta ngurumo. So nĩ mũgũnda mũthaka mũno. Gwĩkorwo nĩ ũkũwenda oro rĩu tene ũtanoywo tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ maratũire mahũragĩra manjĩragia mĩgũnda mĩnene. Hũra 0798 008 008 0798 008 008. Abeca zarĩ zimwe na Naivasha ndiramenya ũrenda kũnjĩra ngerere Naivasha tondũ ti haraihu. Ndiragera Naivasha ũmũthĩ. Geithĩka Abeca zarĩ. No ndiragera Naivasha ũmũthĩ. Nĩ ndakuona haha. No ndikanda igwe ta wathamĩire Nairobi hata kũnjia ngũkĩa na waru. Ndũĩ bachelor ciĩ thĩna mũingĩ mũno. Ũgakũngia. Rĩu rĩ no wakĩigua ũhoro. So mũgũnda nĩ mũthaka mũno mũno makĩria genuine title deed, document ciaguo nĩ clean, ndũrĩ na history ona ĩmwe njũru. Nĩ mũgũnda mũthaka mũno makĩria wa ĩka 5. So we ũkũwenda no kwaria naniĩ na nĩ ngũ-link na mwene no ũkorwo ũkĩwĩyoera. Wenda kuoya per acre nĩ 1.2 million per acre. Na tũraria ũhoro wa ĩka ti 50 by 100. Tũiguithanie hau. Ĩka ti kĩndũ kĩnini. Ĩka nĩ kĩndũ kũndũ ũngĩhanda irio. Rĩu ta imagine woete ta ĩka 2 kana 5 rĩ. Mũndũ wa Ngai ndwahũnia Nairobi. Ĩka 5 Kinangop. Ona ũngĩkiuga ndũkwamba kũrĩma uge atĩ ngũiga hau rĩ. Wĩrage andũ nĩ ndĩ ĩka 5 Kinangop rĩ. Harĩa hakuhĩ na Njabini town rĩ. Mũndũ agakorora ũguo akarigwo ĩka andũ matongire rĩ. Eka mathabu Abeca zarĩ tũgũthiĩ kũina mĩgithi. Igithia mũndũ wa Ngai gũra onoka ĩka. Wĩbange o rĩu tene mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ kũringana ũrĩa nguonaga. Ndiraiga gũtũra wĩ wiki. Tũkũringana ũrĩa nguonaga. Ũngĩnyihanyihia tũkũtũkũ. Abeca zimboga mĩario tiri ndaria. Tũroiga atĩrĩrĩ. Ona mũthuri angĩũka rĩ. Korwo na indo ciaku. Tondũ nĩ kũrĩ indo ciaku na indo cianyu. Wanyita. So mũndũ ũrenda kũigithia na mũgũnda wa kũrĩma mũgũnda mũnene ĩka 5. Please talk to me tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩnjũria. No ngĩona nyumĩte Nairobi ngatiga maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩngũmenya kĩrĩa ndĩroka gũkuonia nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ genuine. So nĩ kĩndũ gĩkĩ na title nĩ twakuonia. So as soon as possible ko nĩ ũgũbatara. Please hika ona ihenya mũno makĩria nĩ niĩ ũkũhũrĩra thimũ 0798 008 008 0798 008 008. Ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega. Hena ũndũ ũngĩ ũkwenda kuongerera mwarĩ wa ithe witũ? Ndarĩ marathimwo. No ũngĩgĩa kĩrĩa
Okay, ndirenda kuga tena mbeca i. Na ndumerie marathimwo mbeca muno. nduri inegene. Reke ona nginya andu mendagia migunda ri. Ene hasa migunda ri. Oka ona ndangĩaria mũno akwĩra mũgũnda wĩna taito ona nyina wa mũngai ũyũ wĩna taito na nĩ witũ nake twaũgũrire ũguo twĩ mwana na kairĩtu kanini twahikania ũguo na nĩ ũguo tu. Ndigwĩtigĩra kamera. Ndigwĩtigĩra kamera. Aca nĩ andũ a Kinangop. Matiaragia mũno. Anyway, so ngwĩciria no ũguo and so we ukwenda riu na ihenya muno makiria na iko we Njabini town nginya no uingire maguru. It's possible ne handu ungiuka maguru no ni undu wa Nairobi witu ri ni ndingithie maguru personally ona gwithu kuria ndathia maguru thia na nduthi Kombata kirima. Hey we acha so ikabituki na ihenya ko ni ukubatara na nigetha na no ngucoka rita in the day ni ndimo update horo wa kairitu karia ndekirire rugano rwako tuko na thank you muno kanyamba njuge thank you na no ngucoka ningi update horo igie mutumia ure wi Kenyatta ndina maundu maingi muno tukoretwo tugicirana inyui turutaga mothe ona uyu no utungata tondu mutumia uyu ri no handu akihatite na covid yoka ri andu ingi marahutirio muno mawira marathira na ki riu arona kaba nyitite haha haria he hake aneane eke kaundu ni aricoke cirio ndungi badai ithe ti wega uguo so ati itonga itire detonate ndia kwera yani Mrs. K itonga itire detonate okaga kwira nona kuma ha nginyo hau niho hakwa na wina taito oraigua ndugugura arikio horo turenda magure na ni matondu riri turenda magure baruti thikiriria ndega riri uria tutonga especially na kuria gwito Murang'a nakwira kuma ha nginyo hau na hakwa na ndiria ndiagoro ni milioni 20 na ti ati ni mbeca itari ndigatha ndukamuhinyirira na gwitetera no kwira ti ati ni mbeca itari rikio anyway so kwaria nani no kwaria ihinda o riothe kwambĩrĩria thaa ici twehera live we no kuhika nigetha ukorwo ri party andu aria megũkorwo makiũgwatĩra na wega ni woe ika is okay akoo kuona wega woe ika ithano tondu ni njui Ngai ni agikũrathimĩte ũngĩhota na ũhoro ũcio kwa mũthiru ika ithano ni 6 million wagũra ika pa ika ni 1.2 million so thank you so much and God bless you na mũkĩgĩa na mahinda mega reke nyone kana ngũgerera Njabini nyone kana harĩ andũ mangĩkorwo manjũĩ nigetha ngĩone nyama 0798008008 o riu na ihenya ako ni ukwenda aranĩria naniĩ ngũlink na ihenya we wĩgire na mũgũnda wambĩrĩria no kũhanda rĩu harĩa ti harĩme kamwe nĩ kũrĩme ũrĩa nĩ kũrĩme na hau kenda he handũ ona kĩenda gĩkũrĩme ona haha nĩ ta harĩme no kũhuka hukuria ũguo ũgũka wambĩrĩirie kũrĩma immediately sawa sawa ndĩrona haha to mĩgũnda ũkwendia barothi nihe kuma couples pia atiriri kamutari andu ndinamenya rugano rũrũ tutinauga ũguo ya mũndũ na andu ni ndina mũndũ kendia kwaria ma riu ri mũgũnda nĩ how much huko Nyandarua plot ndiũĩ horo wa buroti mũno ika gũkũ Nyandarua so ikono nĩ ũgũbatara no kwaria nani immediately na maũndũ macio makorwo me sawa so thank you so much